wa USA wametuongezea mbuzi, kwa hivyo tutakuwa na wakati pale, alafu kabla ikue asubuhi tuombee familia zetu, alafu tuende nyumbani. Kwa hivyo kina mama ambao tumeoa tutawaombea sana siku hiyo na watoto wetu. And I know out of the prayers that we have been making in this church, no tukarikia wega thini wa ritwa ria Yesu. Kuja hapa Baba Ben, kimbia hapa. Ako wapi Baba Ben? Ule alizaanga mapacha, akazaa mimi na akazaa Reverend Joy, na wako karibu kuleta hao watoto hapa. Na mnajua huyu mzee, Mungu alinipatia mzigo wa kutembea na yeye safari mzuri, na Baba Ben amekuwa mtu mwaminifu hapa kanisani na hata kwa familia. Na mnajua Boni na Jeff walisimama na yeye vizuri, na mnaona sasa huyu mzee akaangi stress, anakaanga stress sasa. Haya, kuja hapa Satima. Ndimwira aka JCM nekanitha wakurutana ke? Wakurutana? Jokageria yo na inywe ka mukijireria na inywe. Muikana na ushirika wanyu na jikana hujia wako. Togire nekanitha wakurutana gake? Irima. Unajua huyu mzee nimeishi kumuomba. This is my brother, my Ngoliai, fellow Ngoliai. Na ndakuheire mami. Ni umurorete umuthi? Ni ramufanga. Eko mami wa Satima. Amuhia. Bas, ura maitugu. Nuona mahoya maku, mwanake ni arathimetwo. Uthi na mbere na kumuhoya. Sasa wewe hautakuwa unaenda vibarua kuanzia leo. Huyu mzee amenunua gari mpya, na ndio ile nimeombea pale nje. Sasa amekupea kazi officially. Sasa usiende mjengo tena, kwa sababu wewe ni dereva mzuri na una heshima na wewe ni mzee mtulivu. Sasa ukitaka kuniaibisha, uniaibishe. Lakini sasa kazi umepewa. Mahali kokote utatumwa, huyu anatumanga mizigo mpaka Maraba. Utakuwa unapitia hapo nyumbani, unawasalimia. Waliosema hautaenda mbali unawauliza hapa ni wapi. Kwa hivyo nimekupatia mdosi mpya na amekubali. Ameniambia tukiombea hiyo gari nikuite. Si nimekuita na nikakupaka mafuta. Kwa hivyo kesho hautaenda kibarua, kesho utaenda kazi. Inasemekana kananga mvumilivu hula nini? Hula mbivu, si ndio? Sasa kuna kitu nataka kusema? Hautaki kusema kitu? Wewe kuna kitu nataka kusema? Umetosheka kupata kazi? Basi sasa salimianeni kama mandugu. Sasa Mlima imesalimiwa na Western. Sasa si ni vizuri hapo? Si huyo ndugu si ni mtu mzuri? Sasa hiyo mwaka kabla iishe ile ulilipiwa nyumba, si utakuwa umejipanga? Sasa alafu sasa ujipange, urudishe Mama Ben kanisa, muendelee kumtumikia Mungu. Si umefurahi? Hausilie we. Hapa hakuna leo, hatutaki machozi. Leo ni siku ya kutiwa nguvu ya kuendelea. Sawa sawa. Victor Gaya kurathime. Thegio ni gwiciria ati ni ungiraheanire wira ucio naja uramba gukonsider mundu wa JCM. Na yo ngari yo kuria rithiaga igathiaga na igacoka ikureheire umithio. Na ugure ingi nyingi uteithie ciana citu. May God bless you. Amen. Pigieni makofi mazuri. Amen. Kabla tuingie hapa mambo mengine, niko na rafiki yangu hapa na amekuja na timu yake. Ameketi hapa karibu na Sami. Tia iko makane tulihodha. Praise the name of the Lord. Nyaba kumuhangira, kemuhothi uke baadaye. Etiguo. Nani? Nyaba kumuhangira. Twarikia kuhanga riu tukorania. Kanitha no guthi na mbere. Eni. Tukerana. Eni. Praise the name of the Lord. Nikiju kiragona nigaruga makirori ni kwendia mutu. Tamba kumuhangira. Nigetha maundu maria mangi magioka ni ndimuhangeire. Nigetha cucu wi guku utahota kuruta ciringi 50 gukirutwo akamenya mwena uyu ndimurutire agathi na mbere na kugoca Ngai na kuhoya Ngai atekumaka. Tondu ni njui kungiumakagwo wendo naruta na mwisho wa mwaka mugathomwo thiri. Praise the name of the Lord. Riu guku gutikoragwo maundu mau, gutiri mundu wi thiri, ukiuma na murango uria thiri waku no waguthi guthaitha Ngai. Praise the name of the Lord. Hakuna mtu anatoka Ngaire mlango na deni, unaenda tu, deni yako ni kuishi. Thire waku ni guturira ki? Guturira Ngai. Nataka akuja hapa. Ameketi hapa karibu na Sami. Kwa hiyo guoya. Na timu yake.
yote ikuje hapa. Wale wamekuja na huyu mzee wote wakuje hapa. Umuthi ni adehera nginya kamundu kangi kagwetaga macani ni gagitondoiraga. Na riu ni karatutara uhoro wa bia. Karaugire ko gatige kombarori kamitware mahiga-ini. Uko ture niki utakoragwo na ofisi uthiaga mugunda macani-ini. Mnamfuatanga? Mumfuataga? Nemunyitaga uria aroiga? Ate asa niki thina niki nigutondoira ni riria ukona matunda tondoiraga hindi ciothe. Tarugo wigukunike. Huyu mzee ni rafiki yangu na huwa anakuja kunitembelea nyumbani. Na Ngai ni arathimite mwanake uyu one munini ukaha ketha wono githo ni Ngai ni arathimite mwanake uyu muno ona wene munini ni ukuona timu yake tari andu ahutu. Na ndiwe thiku ici niki kitatu maruti awira makanora gukira adosi. Ira mnado ngutaruga mai nene taruga mai atutu taruga mai toka ya bere ni ndiramenya kuria roho umite wandu kunora gukira wa dosi mutiuke haha ni ndiui. I don't know where this problem has come from. Tarai mwena orea heria moko hau ira tajirai murimu uyu umite kwa andu a Ngai wandu gutunguha magakira wadosi ati ni kabagara uyu no gatuthuria riwe na nginya ngata tini maguta tiri maguta manoragia mundu ni kuria. Lakini mwapigie makofi wanafanya kazi mzuri. Muthuri uyu ni okire gwakwa na akijira bishop ni ndiona ni urutite wira mwega muno na akijira tondu muthuri uyu ona mwamuona ugu Ngai amurathimite na go down nene gukira eno endagia office furnitures kindu giothe ungienda kia office inywe areas mukoragwo na ma office kuma diro isi muigaga mafuku isi sefu isi muhigaga ka isi cia guikarira metha thaka ite cia guthiururuka kila kindu mwendaga nicio yo arehaga imported. Akijira ni bishop no jage gukuhe indo nyingi no kuma kwa Nikma ni hutitio ni thibitari o Muraka na nie ndikwenda cucu ona omwe agoka arugame oguo eterire kuonwo ni ndagitari. Riu muthuri umurona haha ite iria cia goro cia gweterera ororwo ni cia ndehera. Sijui kama zinaweza letwa wale ashas wako pale nje, kama zinaweza letwa mbio mbio. Riu thaici niye thibitari ino ndimikirite indo gukira aria mamiciarire. Ona riu no iyo ona fati gwitwo Bishop Ben Bishop Ben kiritwa kina uritu the hospital. Riu andehera ite iria cigagwo thibitari uguo cia gweterera ndagitari akurore andehera ite 10 itakurutwo na 10 reke ngwire undu ucio urahotire ndiramwira ndigucigira wirehere kanitha-ini nigetha nginya andu makumenye na andu makuone na cucu acio cucu wothe wi guku kinyite 60 and above aiguoko ugai na hinya igwe ugai rathimwo acio neo uraugire urenda maikaragira ite ciaku nigetha marathimwo ke kamero. Riu we gukuhenda gikai ithano kamwira ite ikinye utugeithie utu introduce ria na tondu we ndwi njui rwaragia muno unengere
mugathe haha atugeithie no urambia reke akwire haha uko kwira haha uko ni urakua kwira haha kigogona-inĩ no wega muriega andũ a JCM anĩrĩra muriega andũ a JCM muri aingĩ ndarona maitho ũguo muriega rĩngĩ niona ngĩtondoiraga ngĩkaga atĩa ngĩtondoiraga na niĩ mwaria wa Nick Furnitures mathani agocwo niĩ njĩtagwo Paul Chege na nĩ mũkĩnjũĩ nĩ ngoragwo ndĩ financial consultant na bado nĩ niĩ brand ambassador wa Nick Furnitures tũkoragwo kũrĩa mwena wa Saika Kagundo Road niĩ ngwendaga gũcokia ngatho mũno gwĩ fraternity ya JCM ndagĩka ĩmwe ndĩmwe gwathire na mbere ndathi kũrĩa gũgĩcera kwa Nick Furnitures akĩnjĩtarĩ akĩnjĩra niĩ ndona ũgĩtondoiraga nĩngũkũhe kanya ũtuĩke mwaria wa Nick Furnitures tũgĩkĩarangia na ngwĩciria hĩndĩ ĩyo nĩguo thibitarĩ yagĩakagwo tũgĩikara thĩ na timu ĩno haha tũgĩikarire thĩ tũgĩciria what can we do as part of our CSR tũgĩkiuga nĩ tũthiĩ JCM tondũ nĩguo hĩndĩ kanitha hĩndĩ thibitarĩ ĩragĩakwo we do part of our CSR niĩ nĩngũmũria na ndĩmũthaithe nĩngũmũria ndĩmũhoe atĩrĩrĩ niĩ ũyũ nĩ warĩ wa mbere kũnjĩta nduĩke brand ambassador wa kambuni yake nĩ warĩ wa mbere kũnjĩta na mwanake ũyũ ndĩmũkũrũ kũmũkĩra na ndĩmũkũrũ kũmũkĩra na mĩaka 3 no nĩagĩtũheire wĩra tũhana ũguo twĩ timu nene timu ya makĩria ya andũ 20 nĩatũĩkĩte Ngai nĩamũrathimĩte na agatũhe kanya ena itĩ nyingĩ biũ ena indo cia ofici ciothe niĩ nĩngũmũhoya mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra ithuĩ ta Nick Furnitures o tũgĩthiaga na mbere ngĩoe kanya gaka ndakĩheo ndamwĩra ndĩ financial consultant na nĩngoragwo na mĩcemanio ya financial consultancy ĩrĩa Nick Furnitures macapotĩte ndĩmũheaga rũgano niĩ tikĩra njĩkaga niĩ ndimũthaithaga niĩ ndithaithanaga ndĩmũheaga ũhoro ũrĩa ũrĩ tondũ mũrathi mũgathaithwo mũgatahwo niĩ ndagĩra ndikũmũthaitha ngũmũkundia ũhoro ũrĩa ũgĩka atĩa ũkĩhana Nick Furnitures nĩmanisponsorĩte ndĩna event harĩa mwena wa Rainbow mweri 25 mweri ũyũ wa 10 twĩna kĩgomano kĩretwo Loan and Investment Summit tũkĩmũtare mũtigagĩtahwo tondũ no mũgĩtahwo mbeca ciothe mwatahwo mwagĩcia kũgũra indo cia kĩrĩa cia ofici kumbe nĩngũmũhoya mweri 27 mweri ũyũ ũngĩ mwoka harĩa Rainbow Resort tũkĩnyitanĩrĩre na mũgĩcere kũrĩa mwena wa Saika twĩna indo ciothe cia ofici ngũmũhoya mũnyitĩrĩre mbeũ njĩthĩ nĩguo tũgĩthiĩ na mbere ngwĩciria angĩ no makĩgeithanio nao ndagĩta citũ ti thiru aya ngwĩciria acio no tũ introduce ũyũ wetagwo Sam driver witũ nake wetagwo Patrick onathoma kanitha ũyũ Patrick unasoma ngapi aya na twĩna Karanja na twĩna Boni aya kwĩna Boni ũngĩ rĩu rĩ mũndũ ũyũ rĩ kanitha wa Ngai rĩ ona ingĩkorwo ndĩtuĩte atĩa ndĩtue ndirona rĩ we ũrorete haha mbere no wĩtue ndũrona gĩkĩ kiuma kĩmwe cigana gĩtĩ kĩmwe kiumaga 18 na magana kiumaga 18 na magana 5 ahe itĩ 10 mũndũ ũcio ahe mbia cigana acoka ikĩrĩria cũcũ acio aranyongerera 100 ndĩmagũrĩre mũtu rĩu mũndũ ta ũyũ rĩ we korwo nĩ we rĩ na ti wanyu no kwendete wĩra waku no kwendete kanitha yaku ĩrĩa ũhunjagia ithe to ũmũhoire Ngai athereme rĩu na inyuĩ mũnyitĩrĩre mwanake ũyũ metagwo Nick Furnitures na namba ciao cia thimũ Adonai kwanja we thikũ ici nĩ waiga maobici mũno namba ciao cia thimũ cia Jared weka hiyo nini yao itembee hapo weka ikiwa mzima weka hapo ndio watu wachukue namba ondoa sisi ijaze hapo ndakohe advert fure beauty wetiranie nini uguo andũ acio githĩ matirĩ smart metereire kũrorwo harĩa thibitarĩ-inĩ we nĩ watwĩka wega rĩu namba yaku ya thimũ andũ nĩ mamĩoya hau na nĩyekĩrwo harĩa rore thutha one nduka yaku ũrĩa Ngai akũrathimĩte Ngai arabu andũ arĩa mataragia Ngai amaririkanaga kana ithuĩ nĩ Ngai ona twĩna mũhahi
kaba kudirina mahoreire ito nduriri museni okoragwo na Sami haha watocure ni nini baya na sisi we mutugwatie maguta maya erekeria imoko manyu haha turathime na unilete mafuta tuombe hawa watu enda munyitane ukai enda hapo nyuma enda munyitane moko na nitugoka Rainbow ututare nie andu ndaiguire wari ohoro wa mbeca na ndirakena muno urugire ndige kuiga milioni yakwa bengi mafixire iheage bia cigana ciringi 300 o muthenya handu ho ikome hau mandinagie no na to nginya ngikorwo basi nengi tondu no da fix no ndikuruta na no nginya ngikoo nengi akurumaga call deposit ugithi bengi matingikwira bas no aigua Sami wathi bengi na wina milioni imwe umere milioni iyo mamitware call deposit ugo ne kuga atiriri o muthenya kuheage 300 no ungienda kumiruta no urute mana ndohana kumenya maundu ma bia uya hana mamongi witu wandikire ifuku ritagwo 40 ways of becoming a millionaire alafu akiaga bia cia kurutithia ifuku riu eke itwerekerie moko maitu matwire Ngai ni wega ni undu wa ndoya si wametufanya vizuri mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitukwenda gugutia muno ni tondu wa Nickma Furnitures and office suppliers ni tondu wa guturirikana na njira nene yo uyu ni wendo munene muno mwathani matuonia no nawe Ngai no matuonia ati andu aria maiguanagira tha onao no makaiguirwo Ngai witu mai maya matukundia ona ithwe ni turiririkanaga ikira ngoro na wendo wa andu aria manyitagirira mundu muiguaniri tha nigetha manyitirire muthuri uyu na timu ino yao ona aria angi matanoka maheriri no he kambuni ya oriri reke mathereme na makinyanire na ndukanareke mage nitwamagwatia grace ya gutherema in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen. Tuwapigie makofi mazuri. Leta hii mkono maguta maya murothi muthereme na muone wega na maya maitu ni marutaga wira in Jesus name. Muende pato si wewe unajua mafuta hapa inafanya kazi. Muende muone wema na Mungu wetu awabariki. May God bless you. Si tunachukua namba zao tuendelee kuwashikilia. Ngai murathime thimu ikarete tuthikiririe kiugo. Wapigieni makofi tena. Ni mundu unyitagirira ndiendaga itheru nake. Mwisho kabisa ndio tutoe sadaka zetu. Wapi Margaret Wamboi Getau?